Ndĩrenda atĩrĩrĩ, Ĩĩ, wambe ũmenye twĩ hamwe mũno na pole sana thengiũ. Na ũndũ wa kũ lose your mother. Ĩĩ. Ithuĩ tũrakĩgeririe gũkĩra aini magĩũka magũcapotie. Ĩĩ. He mũini ũkĩte? Ĩĩ, nĩ ndĩracapotirwo nĩ mũini ũyũ wetwo Linda Wanja na CDM Kĩratũ na Koisikiliza na Shiko Chepchumba, o acio tu. Atĩ ũũ na ũtacokera rĩngĩ? Linda Wanja. Linda Wanja, thank you. Koisikiliza. Koisikiliza. Na Shiko Chepchumba. Shiko Chepchumba. Na CDM Kĩratũ. Na CDM Kĩratũ. Ĩĩ. Acio angĩ maraugire matingĩũka. Ndinamona na ndinona kĩndũ. No Ngai nĩ aragĩũkire, nĩ ũragĩthikanire. Ngai nĩ arokire na ndĩrathikanire wega na igongona rĩrathiĩ o wega. Na ithuĩ tuona kaũndũ kau ĩ, tũtirakĩũĩ no mea rĩu aini rĩu magĩkĩnyitwo nĩ kaũndũ nĩ matwĩraga tũgagĩthiĩ ihenya mũno. Nĩguo. Rĩu unfortunately matinagĩtwĩra, no ndeto icio nĩ cirakiumĩrire na bloggers na tũramenya. Ĩĩ. Na twakĩgeria gũkĩmoria nĩkĩ matanagĩthiĩ gũgũ-support, marambia kuga ndathiaga, ndarutaga, ndekaga atĩa, nona maũndũ maingĩ ta macio. Tũrauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Either kana nĩ ũthiaga kana nĩ ũrutaga kana ndũrutaga ĩ, ta rĩu ithuĩ twĩna evidence nĩ ũthiaga gwĩ kũrĩa twanagĩkuona ĩ, ona hena mbica tũkĩrĩ nacio ĩ, na citigananagia hĩa ĩ, no ũkĩremwo gũgĩthiĩ kũndũ guothe ĩ. Nĩguo. Hatirarĩ na gĩtũmi kĩiganu makũhũre rĩrĩa wehereirwo nĩ mamu wanyu. Nĩguo. Rĩu tondũ rĩu ĩ, mũciari ndũngĩkiuga atĩ rĩu atĩ ndũkũndeithia, tondũ mũciari nĩ arakĩhurũkire ũkĩnjĩragia atĩ nduokire rĩrĩa ndakwendaga. Rĩu na tũraria ũhoro wa mũciari. Ĩĩ. Rĩu gũkũ nĩ TikTok. Rĩu kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa Na gĩthiaga tũrageria na mbere na ũrĩa kũhana industry ĩno ya music rĩ, nĩ Tũrakũigua. Ta rĩu nĩwamenya rĩu nĩ andũ aya wata kũigua o ũrĩa ũiguaga Shiro wa Oakland akiuga andũ me wĩra, tondũ ta rĩu ndĩrenda gũkwĩra korwo nĩ niĩ ndĩrakuĩte, mangĩrarĩma Blue Spring na kũrĩa kũngĩ magĩetha mbeca nĩgetha mahe bamĩrĩ tũbeca tũnini nao meteithie na icio ingĩ.